Ngucanio gatagati ka ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie rwa NEMA, ruhonge rwa uramati wa maĩ rwa WARMA, o ũndũ ũmwe na ikaria nyũmba ya Sifa nĩyoire mwerekera mwerũ thutha wa kwĩrĩkana ndemu ĩno ĩrĩa ĩratũma nyũmba ĩyo ĩheo mũkana wa kũmomorwo nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Kũringana na ruhonge rwa WARMA, mwene ndemu ĩno nĩarĩkĩtie gũkũrĩkana na akaheo ihinda rĩa thikũ 21 akorwo akĩheana riboti ĩrĩa ahũthĩrire gũthima ũtiganu wa ndemu ĩno na nyũmba ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha WARMA, mũikarĩri gĩtĩ wa Sifa Peter Otieno nĩahinyĩrĩirie atĩ nĩmekwenda riboti ya surveyor ũrĩa watabanirie mĩhang'o ya gũthima ũtiganu ũyũ, o ũndũ ũmwe na marũa ma kuonania kana nĩakinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra ũyũ. Let's see, the measurements were done. These are the measurements. Who did them? Is it somebody who did some geography somewhere, or did mathematics, or this is a qualified person? If we are talking about the dam, whose responsibility is it to take care of the dam? Muthenya wa rũciũ anyiti itemi matiganĩte nĩmatanyĩtwo gũgĩkinya nyũmba-inĩ ĩyo nĩguo gũthima na gũkũrana kana mĩtaratara yagĩrĩire nĩ yahũthĩrirwo. They've said there will be surveyors from Kenya, Kenya surveyors of Kenya. They've said there will be NEMA represented by their people. They've said there will be WARMA themselves with their people, and of course our people. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa ene nyũmba ĩno ya Sifa kũrũrũngana mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũkĩte nginyagia wabici-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie makĩenda riboti gatagatĩ ka NEMA na WARMA ĩrĩa yahũthĩkire gũthima ũtiganu ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.